Habari yako? Wĩ mwega? Nĩndakũgeithia Ngai. Wĩ mwega? Ndĩ mwega na ndĩ mũkenu nĩ gũcemania nawe rĩngĩ na hama rĩtwa njĩtagwo Magi na ngamũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ mũtuĩkaga gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai we mwene arotuĩka wa kũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ti tũhũ kũmenya Ngai na ti tũhũ ũkaga thĩinĩ wa channel ĩno na ũkaigua kiugo kĩa Ngai. Na rĩu no tũrathiĩ na mbere na ibuku itheru rĩa Ngai na twĩthama 12 na no nyende twambe tũhoe nĩgetha tũtuĩke kũingĩra thĩinĩ wa kiugo. Okay, tũhoe. Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ tawe. Baba, ndahoya ngũnyihĩrie mũno makĩria ũrotuĩka wa gũtũtongoria, ũrotuĩka wa gũtũririkana, ũrotuĩka wa gũtũhe hinya na ũrotuĩka wa gũtũrũĩrĩra. Gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani, we nowe tu Ngai witũ. Baba, niĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ ũrotuĩka wa kũhingũra meciria maitũ na ngoro citũ ituĩke cia gũkwamũkĩra Mwathani. Reke twĩkage maũndũ marĩa maragũkenia Baba, twĩhage hinya wa gũtooria magerio ma thĩ ĩno Baba. Reke channel ĩno Mwathani ĩtuĩke ya gũkũra nĩ ũndũ wa tha ciaku. Reke kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe Ngai ũngĩenda matuĩke a gũkũmenya, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũgũthiĩ na mbere na Thama 12 tũigue ciana cia Israeli watho ũrĩa maheirwo nĩ Ngai, no watho ũcio wakĩgereire Musa akĩmera ũrĩa merwo meke. Jehova akĩra Musa na Harũni atĩrĩrĩ, marĩ kũu bũrũri wa Misiri atĩrĩ, mweri ũyũ nĩguo ũgũtuĩka mweri wa mbere harĩ inyuĩ, ũtuĩke mweri wa mbere wa mwaka wanyu. Ĩrai andũ othe a Isiraeli atĩrĩ, mũthenya wa 10 mweri ũyũ o mũndũ akanyitĩra andũ a nyũmba yake gatũrũme, o nyũmba gatũrũme kamwe. Nyũmba ĩngĩgakorwo ĩrĩ nini mũno ũndũ ĩtangĩnina gatũrũme kamwe-rĩ, nĩ manyitanĩre gatũrũme kamwe na nyũmba ĩrĩa mahakainie nayo. Marĩkĩtie gwĩtara mũigana wao, meturanĩre. Rorai na mũtue wega nĩ tũtũrũme tũigana tũbatarainie kũringana na mũrĩre wa o mũndũ. Nyamũ ĩrĩa mũgathura no nginya ĩkorwo ĩrĩ tũtũrũme twa ũkũrũ wa mwaka ũmwe, 1 year, mwaka ũmwe, na ĩtarĩ na kaũũgũ, na mũgaciruta kuma harĩ ng'ondu kana mbũri. Cimenyererei nginya mũthenya wa 14 wa mweri, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe a Isiraeli magacithĩnja hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo makoya thakame ĩmwe ya tũtũrũme tũu nao mamĩhake hingĩro-inĩ cia igũrũ na cia mĩena ya mĩrango ya nyũmba ĩrĩa makarĩra tũtũrũme tũu. Ngai nĩambia kũhe ciana cia Misiri, ciana cia Israel, nĩambia kũmera ũrĩa mekwĩharĩrĩria tondũ ihinda nĩ rĩakinya. Ihinda nĩ rĩakinya rĩa kuma bũrũri ũyũ wa Misiri. Ihinda rĩa Ngai nĩ rĩakinya rĩa kũmaruta. Rĩu aramera ũrĩa megwĩka. Ona nĩ ũgũthoma wĩigue marerwo marĩa me ready biũ. Koguo-rĩ, gũtirĩ mũthenya wa mũndũ ũtakĩaga. Gũtirĩ mũthenya wa mũndũ, like mũthenya waku no nginya ũgakĩa. Na Ngai nĩonaga kũnyamarĩka o kwa mũndũ o mũndũ. Na ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa gũka gũkũruta thĩinĩ wa mũnyamaro ũcio ũrĩ, like mũthenya ũcio nĩ wakinya. Kware riũa, kure mbura, kũhianĩra gũkũhiana, mũthenya wakinya nĩ wakinya, tondũ wa ciana ici nĩ wakinyire. Reke tũigue. Ũtukũ ro ũcio makarĩa nyama icio ihĩhĩtio na mwaki. Merwo marĩe nyama hĩhie, ti ngarange na ti nyama therũkie, nyama hĩhie. Marĩanĩre na nyeni ndũrũ na mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia, mĩgate ĩtarĩ mĩimbu. Mũtikanarĩe nyama irĩ njĩthĩ kana itherũkio na maĩ. Mũtikarĩe nyama njĩthĩ kana nyama iria cia gũcamũra, no ihĩhio na mwaki. Mũtwe na magũrũ ona nyama cia nda ciothe mũhĩhie, nyama cia nda ciothe cihĩhio.
Mũtikanatige imwe ciacio ikinyie rũcinĩ, iria ingĩtigara nginya rũcinĩ no nginya mũgacicina. Gũtirĩ nyama ona ĩmwe mũbatiĩ gũtigara, mũbatiĩ kũrĩa ciothe ithire. Ũũ nĩguo mũkarĩa nyama icio, mũkorwo mwĩhotorete mũcibi wanyu njohero. Nĩndakwĩra Ngai aramera macirĩe mehotorete. Na iratũ cianyu irĩ magũrũ na mũtirima wanyu ũrĩ moko, mũgacirĩa na ihenya. Ĩyo nĩyo Bathaka ya Jehova, na ti kũrĩa kahora, mũgacirĩa na ihenya. Na mũracirĩa atĩa? Mwĩharĩrĩirie, tondũ mũthenya wanyu nĩweka atĩa? Wakinya wa kuma thĩinĩ wa ũkombo. Ngai arotũma mĩthenya itũ ĩkinyanĩre. O ũtukũ ũcio nĩngatwĩkanĩria bũrũri wa Misiri, na nĩngoraga marigithathi mothe na andũ na nyamũ, na nĩngatwĩra ngai cia bũrũri wa Misiri ciothe cira. Koguo nĩ kuga atĩa? Bũrũri wa Misiri marĩ ahoi ngai ingĩ. Koguo Ngai auga nĩagatwĩra ngai icio cira. Yani andũ acio nĩ marĩ na ngai nyingĩ biũ. No Ngai auga atĩa? Nĩagatwĩra ngai icio ciao cira. Biblia ikauga niĩ nĩ niĩ Jehova. Thakame ĩyo ĩgatuĩka rũri rwanyu nyũmba-inĩ ĩrĩa mũgakorwo mũrĩ. Na rĩrĩa ngona thakame rĩ, no kũmũhĩtũka ngamũhĩtũka. Gũtirĩ mũthiro ũkamũhutia hĩndĩ ĩrĩa ngahũra bũrũri wa Misiri. Mũthiro nĩ wakinya, na mũthiro ũcio ũroka atĩa? Wa kũnina ciana cia marigithathi cia Misiri, marigithathi ma nyamũ na ma andũ. Mũthenya ũcio nĩ mũrĩririkanaga mũũkũngũyagĩre harĩ njiarwa iria igoka, ũrĩ wa gĩathĩ kĩa Jehova, ũrĩ ũndũ wathanĩtwo wa gũtũũra. Ihinda rĩa mĩthenya 7 mũkarĩaga mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Mũthenya wa mbere mũkeheria ndawa ya kũimbia kuma nyũmba cianyu, nĩ gũkorwo mũndũ o wothe ũngĩrĩa kĩndũ kĩrĩ ndawa ya kũimbia kuma mũthenya wa mbere nginya mũthenya wa 7 rĩ, nĩakaingatwo eherio harĩ andũ a Israeli. Gĩagai na kĩũngano gĩtheru mũthenya wa mbere na mũgĩe na kĩngĩ gĩtheru mũthenya wa 7. Maheo 7 days. I guess thikũ cia Ngai ikoragwo ciĩ complete ciĩ thikũ 7. Mũtikanarute wĩra ona ũrĩkũ mũthenya ĩyo tiga o wa kũharĩrĩria irio cia kũrĩo nĩ mũndũ wothe. Ũguo nĩguo mũgeka. Kũngũĩrai gĩathĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ ndawa ya kũimbia, tondũ nĩ mũthenya ũyũ kĩũmbe ndamũrutire mũrĩ ikundi kuma bũrũri wa Misiri. Kũngũĩrai mũthenya ũyũ ũrĩ ũndũ wathanĩtwo wa gũtũũra nginya njiarwa iria igoka. Merwo megũtũũra makũngũyagĩra. Mweri wa mbere mũrĩrĩaga mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia kwambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 21. Toguo nĩ thikũ 7. Handũ ha matukũ 7 mũtikoneke ndawa ya kũimbia mĩgate nyũmba-inĩ cianyu. Koguo no korwo wĩna baking powder, ĩrĩ tiyo ndawa ya kũimbia. Ũngĩkorwo wĩna baking powder, ĩbatiĩ gũkorwo yumĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku harĩ thikũ icio 7. Na rĩrĩa mũndũ o wothe ũngĩrĩa kĩndũ kĩrĩ na ndawa ya kũimbia nĩakaingatwo athengio mũingĩ-inĩ wa Israeli. Arĩ mũgeni kana aciarĩirwo arĩ Mũisiraeli, mũtikanarĩe kĩndũ gĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia. Kũrĩ guothe mũgatũũra mũkarĩaga mĩgate ĩtarĩ ndawa ya kũimbia. Nĩ merwo marĩage irio, marĩage mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia. Nake Musa agĩĩta athuri a Israeli othe akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi o narua mũgathure nyamũ nĩ ũndũ wa nyũmba cianyu na mũthĩnje gatũrũme ka Bathaka. Oyai kĩohe kĩa mahuti ma mũthobi mũgĩtobokia karaĩ-inĩ karĩ na thakame, mũcoke mũmĩhake hingĩro-inĩ ya. Oyai kĩohe kĩa mahuti ma mũthobi mũgĩtobokie karaĩ-inĩ karĩ na thakame, mũcoke mũmĩhake hingĩro-inĩ ya igũrũ. Ona mĩena yerĩ ya hingĩro-inĩ cia mũrango gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe wanyu kuma nja ya nyũmba yake nginya rũcinĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova arĩtuĩkania bũrũri nĩguo orage andũ a Misiri rĩ, nĩarĩona thakame ĩyo ĩrĩ igũrũ na mĩena